Rũcinĩ kĩroko tene ona mbere ya riũa kũratha, thũgũrĩ ya matunda ĩkoragwo o ĩgĩthiĩ na mbere thoko-inĩ ĩno. Gatagatĩ ka endia na agũri tũgacemania na Njoki, nawe agũraga na thutha ũcio akamenderia o gũkũ. Ngima kwenderio hĩndĩ na kũu nja-rĩ, nĩ ndaingĩrire thoko ĩno ngĩkira ngĩciria no njoe kĩndũ rĩngĩ kĩrendio raithi ngenderia arĩa megũka macereirwo. Nĩ ndarutire wĩra ũcio ta mĩaka 3 na ũgĩpiki mũno. Rĩu atumia aingĩ nĩ mokaga makanjũria ũgũrire ũrĩa ũrendia, tondũ ndikĩrĩ ungumania ngĩmera. Rĩu makĩanjĩrĩria na nĩ ndutĩte andũ aingĩ mũno wĩra gũkũ makĩria andũ 20. Tukĩaranĩria na Njoki agatwĩra thiri ya muonjoria o wothe nĩ kwarahũka tene. Niĩ mũciĩ njũkagĩra kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ nĩgetha nginya gũkũ thaa 8 na kuota, tondũ nĩguo ngĩona kĩndũ kĩa raithi. Tondũ he mĩrigo ĩkoragwo thitoo ĩrĩa ĩcagũrĩtwo he ngari ĩtũheaga ĩyo ya raithi. Tondũ ũngĩkinyia mathaa mau ndũngĩona nĩkĩo tũkinyaga ũtukũ gũkũ. No ũke na wone mĩrigo ĩyo na by thaa 11 ya rũcinĩ no ũkorwo ũrĩkĩtie. Ona gũtuĩka kũrĩ mĩhĩrĩga ngũrani ya indo iria ciendagio thoko-inĩ ĩno, we agũraga na kwendia matunda. Ĩkoragwo ta matunda ma South Africa, apple, grapes, kiwi, macungwa, nĩ kũrĩ thandara, nĩ kũrĩ indo ingĩ ciĩtagwo cherries, ndaramu, plums cia South Africa. Kwĩ matunda mĩthemba mĩingĩ nginya sweet pears. Kahũa gake keruhaga rĩrĩa kũrĩ na wĩingĩ wa matunda thoko-inĩ ĩno, kuona nĩ ahotaga kũgũra na kwendia kwa wĩingĩ. Niĩ wĩra wĩ mwega-rĩ nĩ indo cina raithi. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ngũhota kuona box 50 cia macungwa na nĩ ngũhota kwendia, tondũ ndikwendia bei ya igũrũ, kwendia bei ya thĩ nĩgetha mathiĩ maingĩ. Nĩ njoyaga macungwa, ngoya grapes, ngoya kiwi. Nĩ njoyaga indo ta mĩthemba 5. O handũ ona ũkĩrĩa kĩndũ kĩnini wacitura ũkona nĩ mbeca nyingĩ. No naguo thogora ũtiganaga kũringana na mĩthemba ya matunda marĩa arendia. Ko grapes ĩkwendagio 2,500, ĩyo second rĩngĩ nĩ nyendagĩrio 2,500. Rĩu niĩ njĩkaga wĩra ta wa kuoya rĩngĩ 200. Okorwo ndagũra 15 ngendia 17 na nĩ ngwendia rĩngĩ box nyingĩ. Ona he hĩndĩ ũngĩenderio icungwa ũtigĩirio baida ya 100. Waikia maitho kona ciothe thoko-inĩ ĩno, namba nene ya agũri na endia nĩ atumia arĩa tũrerwo makinyaga gũkũ mathaa ma nduma. Atumia thoko ĩno nĩ atumia aingĩ na nĩ meũkĩrĩire na maũndũ maingĩ mũno, tondũ nĩ ũkũigua mũndũ nĩ agũrire hana, nĩ arekire ũndũ, nĩ athomithirie ciana, nĩ arakire maũndũ maingĩ mũno. Njoki nĩ ũmwe wa arĩa marerahĩra umithio wa wĩra ũyũ, akiuga kũna ndangĩũringa itherũ. Kuo nĩ wĩra ndĩte mũno na nĩkĩo njũkagĩra tene. Kana nĩ kũroira kana gũtiraira, ngakorwo ngĩribota gũkũ thaa 8:30. Mĩnoga na kũhũrwo nĩ heho no mamwe ma moritũ marĩa atũnganaga namo, no ningĩ matingĩringithanio na tũrĩa nĩme na arĩa mokaga kũgetha kũrĩa matahandĩte. Gũkũ mathĩna marĩa tuonaga, rĩngĩ customer nĩ okire nĩ akũrĩrĩra, nĩ wamũnengera mũrigo, rĩngĩ akora na mbia. Thiri no gũkĩra tene na kumagara gũthiĩ kũmatha angĩkorwo nĩ ũkuona umithio o wothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Highrange gũkũ mũciĩ wa Nairobi, nĩtagwo Ngina wa Wandĩrũ.